Ugarũrũku wa rĩera nĩ thĩna ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra arĩmi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria Ataramu rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi korwo magĩthundũra maũndũ matiganĩte makoniĩ ũrĩmi na nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi. Kiplangat Kosgei nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi na rĩu aroria arĩmi gũkorwo makihimbiria njira njeru ya kiriu ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta inorganic mulching model na ĩrĩa irakuruhania uhuthiri wa maratathi ma minyore harĩ gukuriria mimera tĩri-inĩ. So if you want to plant something like clearly F1 tomato variety, because inorganic mulching is more best than greenhouse, because in greenhouse you have to install more and a lot of capital installation is high. Kiplangat akoiga njira ĩno nĩ njega harĩ ũrĩmi wa mboga ĩkĩringithanio na nyũmba cia greenhouse kumana na kũhũthia ngarama ya wĩra, kuona ningĩ mũrĩmi ndarabatara gũtinda akĩrĩmĩra mĩmera yake. One way which is important is it suppresses weeds, and one way and controlling of pests, which reduce the cost of production. Another thing is water conservation, because the rate of evaporation is low than when you are planting in a field like this one. Mũrĩmi ũrabatara kũhĩmbĩria njĩra ĩno nĩ nginyanagia ambe arĩme mũgũnda wake wega kĩhinyo na thutha-inĩ acokanĩrĩrie ihoba cia tĩri iria igũcoka gũkunĩkwo igũrũ na maratathi mau ma minyore, na ningĩ akorwo akĩrĩtie mĩberethi ya gũitĩrĩria maĩ na ningĩ gũtũra marima igũrũ marĩa megũcoka kũhandĩrwo mĩmera ĩyo. It relates to greenhouse temperature, because as you can see the white painted upside of that polythene bag, it reflects a lot of it, and down is painted black, which conserve the moisture from the soil and reduce the rate of evapotranspiration, which may cause wilting to plant. Kuongerera njira ĩno mũrĩmi ena mwĩhoko wa kwĩgwatĩra magetha maingĩ, kuona mĩmera yake nĩ ĩgũkorwo ĩgitĩrĩtwo kumana na mĩrimũ na tũtambi hamwe na ũmũ ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ wagi wa maĩ ma kũigana. Muigai wa Gathongo, Kameme TV, Wonjoria. Kutengeneza maji na cost an average of how much?